c'est quand même un petit côté. Comment est-ce qu'il est? Watu wakwambia Kameme tafadhali, ana kichoko na waicho. Down your very in your body area. Down your very we're in the area. On our area we not the area. Area na half the area. Thank you very much. Kelele ya makofi ya Kameme tafadhali. Oria woto introduce ya ni oyo murai ari hukido baiso puero soka wero be irori dia kuri iguru Leo magutare mero kidogo me hadi fresh fry mago kama matuka niete na woiro peso ko hau ni ori lunga maadi kama maigati okay ya motia tira oi okwa Mr. dawa nyewe okwa hari okwa yelu bere ya yidubi hande ndebe beko oh yes Hello, praise God. Moyega. Kaidia yogu tafadhali. Ndake na muno lego korode ge karogeke na da shokeria gai gado. No mo hakai kyokire boko evangelist. Dike agire boka poedo. Yo do ito migere mejari. Number 1. It is not every day. To modenya go korago na celebration ya miaka 25. Miaka 25 yotugata todo itahari ya moyo. It's not just a radio program. Ni utugata. Nitoigua testimony ando makihona kuitugira itahari ya moyo. Ndacimanirira mundu wanjirite athiite kuihita. No agiguthikiriria rucini rumwe rwa Sunday akiona hena gitumi kingi gia gutura moyo. So itahari ya moyo to program. Na githima kiu miaka 25 gitire kiahwa. Ngai athia na mbere na gukihuririria na nigetha andu aria moka githima-ini kiu manyotoke mai. God bless you. Gitumi gia keri nie kwaria mana nego confess mbere ya Mr. Lamek. Ni wangunjiri ni ngwendete vini. Kiwendo kiria gitagwo kia nguvu kia biũ na kwenda na ngoro yothe mahũri mani na gatonye ndũretigira nĩ tondũ wa burden ĩrĩa Ngai agwĩkĩrire o mũndũ nĩ aheagwo no kaũndũ gaka ndĩroiga ga kwenda rũciũ wa ngũnjiri njaragia ha gũkoigĩra ngaga rĩmwe ngetigira gũkoiga reke rĩu ndĩkoige Ngai nĩ akũheire burden ya kũhoera bũrũri ũyũ ndanakuona kaũndũ kau ndandĩkĩte nĩma ndanakuona ũgĩcakaya na ũkĩoya mũrigo wa kwenda kũhoera bũrũri ũyũ hĩndĩ ya bũrũri ũyũ wanakorwo na mathĩna niĩ ngĩũka Kameme ndendaga gũka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ thũkũme of course no nĩ ndendaga gũka kuona mũtumia ũcio hoyaga studio kenda gwakana ona ndecirĩtie goka njũthĩrĩrie ũrĩa ũkoragwo wĩikarĩte ũkĩhoera bũrũri ngĩcoka ngĩona studio na mwaki ngĩũgaca Kenyambe njikarange ũguo nĩ kũririkana mũthenya ũmwe ndĩ mwerũ Kameme tondũ niĩ ndokire Kameme 2007 amũndũ koimĩte na kũu gĩcagi karĩ kahĩnju karaihu kwanja ngingo yarĩ njũru mũno ngĩũka hĩndĩ ĩyo niĩ ndaheagwo tũwĩra o hau twa ibarũa kidogo ndeka classified na classified ĩmwe rĩngĩ ũngĩkamera nĩ ũgũgĩikaranga kidogo tondũ twakĩrĩ o aingĩ koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire 2008 ndio nĩ ndaheo kawĩra rĩu hĩndĩ ndatiga gũtuĩka wa kĩbarũa mũno nĩ ndaheo kawĩra ngĩgĩũka mũcemanio wakwa wa mbere ndũkĩte magũrũ tondũ rĩu ndiakĩina tũbia nĩ hĩndĩ ndakĩona kawĩra ndũkire hunyũkĩte na nĩ ndanungaga thithino harĩa ndaikarire gĩtĩrĩ hĩndĩ ĩyo Kameme yarĩ na marĩtwa manene ma presenters hihi nĩ wakĩiguaga Sabina Karũngo
Wanjiku akive. Wa mushoba. You see? You had like a little Syria. Present home not Sabina. Igole de rano pega di no kidogo akiherage di hadi. Nani matike mutu yake lekuo. Rano gade di no umira mosiolite no e. Combination hiyo. Mzoka choma. Akaleta nuclear reactor. No, Lucy wako chini. Wakire hari ni na siwezi no kodo kiririkana, of course no kiririkana. Gekoira niye I'm the new guy. Wanjigirire guoko ukihoera ukijira gayaro gutwara kuria wendaga gukinya. That's what you say. Kadora leo, nema tige kinyete kuria nyendaga ira. No ndiri hari anda. Ndio wagito mikiu no mwaka ikiokire go celebrate evangelist. Wamuthia mami witå nä må hunjia nä ngå ririkana å kiuma Nyairobi å tigä maå maku mothe å gathiä å kå rä a gwitå gä cagi gwä tagwo City of Angels na å komhe surprise ona må thä atå ragia å ira kanua atä nä wathire na å kä mwä ra kaå ndå Ngai akå rathime må no kå rä a Ngai aragå twatha nä kuo ngå raya na niä ngå tå ra njå ä atä we må thenya wa må thä nä we Danieli wa matukå maya tå ratwara. Thank you so much. I think I got to moderate the entire team, but because they're all here, I think in no particular order, what ya haha jokecho, ile tibuo, monene ari kiriye, tukona hari na maguta muthemba wamo. Alright. Mwathani agocwo, njara igwoko uguo, ucoke moyo moko macio manyu turore hero Lucy wangu njiri makofi mazuri kwa tafadhali. Mamda mbere go kuigwa ndikahika nini muno ka miaka kindu 6 7 no heine na kuri mwena wa hienyu ukiuma uguo tukikira na wa hienyu Sunday ho we DJ Dolls ndari ku na ando ndio kinjira Magdi one day you'll become and here I am. I can't take you far. Ina ni story di Magdi na tutara kama TV na kama FM no tugiokaga no maundu maria matuma njoke muthenya wa umuthi. She's a wonderful woman, a woman of substance. Na ekono thoma kanitha guku mutiramenya mwena ki oni mutumia Ngai amuhete we yumaga nigetha areke mateithike yetiguo muthige hora kahone kega nine gaturi henaga by the way tondu ndacereirwo kurua ndathire form 1 ndekihi by the way ate Ngai igwe mutumia haria ero ndarurire Unaona ni athondekirwo atheria no rĩu rĩ nĩ mbeca ciagĩte tondũ ciana kũmatikarĩte we rĩu sana ndarekegereria evangelist Lucy wa Ngũnjiri kamenya nĩ harĩ na mwĩhoko wa gwĩka atĩa Ngai abarĩrie. Thank you so much. In no particular order, yes, wonderful. No iwakinya initiation gũkũ no ikunũkĩro rĩa Mwathani agocwo njara igwoko guo. Hallelujah. Abere de mukeni muno evangelist. We are here to celebrate you. Na tuingira kameme amwitwe ndirikanaga maundu matikarite wega na tungiacemanirie nawe ega bahasha keho auta hindi undu ungiamenyire no gabasha kao nĩ gatũnyitagĩrĩra na each and every time ũngĩokire studio ya production no wanjĩraga Paul hinga maitũ tũhoe na ũkĩnjĩra nĩndĩthiĩ haraya na Ngai akũrathime mũno amwe itũ twagũthikĩrĩria tũrĩ anini mũno na tũkĩgĩa kaũndũ kau ga kwĩrĩrĩria gũka kameme na rĩrĩa twacemanirie nawe twakenire wanagarũra mĩtũrĩre ya aingĩ na Ngai akũrathime mũno nĩtagũkorwo producer every Friday kwambia thaa 4 cia ũtukũ na Saturday thaa 4 cia rũcinĩ tabarĩra ya Rĩthibũka. God bless you. Thank you for all the producer. Oh yes. Mwathani akumio. Yes. Agora ai roboti ga siri ate ne vero ora ko mwiro de wa gũkũ.
mutungatiri evangelist Lucy Wangũnjiri andutire gwitũ gĩcagi na ũmũthĩ ndutaga wĩra gwa Kameme. Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme. Maya nĩ mohoro ma thaa 11 na nĩ cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjirũ wa Chege arerĩkana njuge kana ndĩkauge. Haya, mũmbunge Sabina Wanjirũ wa Chege arerĩkana erũarithagia mĩaka 25 mĩhĩtũku nĩguo mweke ũcio wa kũmemerekia itaha rĩa muoyo aũtindĩkĩre Evangelist Lucy Wangũnjiri. Ũgathiĩ na mbere kuuga atĩ mũcara ũcio wakinyanagĩrio thutha wa Sabina Wanjirũ wa Chege gũkũrana kĩheo kĩa ũmemerekia kĩa Evangelist Lucy Wangũnjiri gwata kĩoneki gĩake gĩa gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ũhoro ũcio no tũrathiĩ na mbere na kũũthuthuria nĩ amu arĩ gũkũ na nĩ egũtwĩra kana nĩ wama kana no mĩcene na mĩhuhu. Acio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩ kuoya mohoro. Nĩ ndauma, njĩtagwo Dan Wainaina. Haya, ucio Dan mwaurana ndwĩrĩ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Icio nĩcio tũgeithanagia kũrĩa kwa mũbĩa, no nĩ ciahunjire na igeithanagio kũndũ guothe. Hena ingĩ njerũ iria tũrageithania season ĩno. Tũrauga atĩrĩrĩ nĩ mũbundithie Pilgrims of Hope together in prayer. Ũguo nĩguo andũ maracokia. Ndauga together in prayer, Pilgrims of Hope. Haya, nĩtũthiĩ nĩgetha tuone kana nĩ mwanyita. Pilgrims of Hope together in prayers. Ndarĩ mwarimũ na ndakĩona kĩheo gĩtikĩũrĩire no kĩrathiĩ na mbere ndamũbundithia. Hĩndĩ ĩyo tũkũheagwo ũhoro wa Evangelist haha nĩ twerwo ũrĩa eheanaga nginya maita maingĩ akeriganĩrwo. Ndaririkana hĩndĩ tũrĩ nake mĩtambo-inĩ thiĩte kũnyitĩrĩra Njogu rũtha. Ndamũririe atĩrĩrĩ, we nĩ ũhoyagĩra andũ mũno na ũkahoera nginya bũrũri, no nĩ wĩriganagĩrwo kwĩhoera we mwenyewe. Ndanyitithania maũndũ mau merĩ. Koguo nĩ eheanaga mũno ũtungata-inĩ, maũndũ ma kũheana nginya mbeca ciake na maũndũ nginya ma kũhoyanĩra. Rĩu nĩ gũgĩkinyaga handũ mũndũ agatuĩka nake nĩ arabatara, ihinda rĩrĩ nĩ arabatara mahoya na nĩgetha agĩe na hinya makĩria wa gũthiĩ na mbere na gũtungata, nĩgetha tũgacoka haha rĩngĩ gũkũngũĩra mĩaka 50. Mwathani agocwo. Na maũndũ marĩa mangĩ arenda gũtacokia. Koguo rĩrĩa gũikia ihoya twĩrutĩre na mahoya maitũ na indo citũ na ndigũkĩria hau. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ Mĩrũgi yaka atumia magĩkunũra thiũti cia itete nĩguo mone kana iria nĩ rĩmatĩte na noguo maraikia gũkĩbaca na gwakia mĩaki ya ndingira. Njĩtagwo Mwaũra wa Chiko. Makiri na makiri no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Reverend Evangelist Lucy Wangũnjiri ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 25 ũtungata-inĩ wa kanitha oro ũndũ ũmwe na ũmemerekia-inĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya itaha rĩa muoyo. Arĩa magĩte na mweke wa kũruta ũira wao ũrĩa makuruhanĩte na Evangelist nĩ maugĩte maũndũ manene marĩa manahanĩka mĩtũrĩre-inĩ yao manakorwo makĩnyitwo moko. Na wa magegania nĩ atĩ MC wa muthenya wa ũmũthĩ nĩwe Ngoni wa Ngũita nĩ aruta ũira na kuuga atĩ ona akerekeire gũtuĩka mũhunjia kumana na moko-inĩ marĩa agereire, kana kumana na ũrĩa akoretwo akĩrũmĩrĩra mahunjio na mahoya ma Evangelist thĩinĩ wa Kameme oro ũndũ ũmwe na kanitha-inĩ wa PBB. Oho ningĩ nĩ twerwo ũngĩkaigua nĩ ũkũhoya ndũkanae gwĩtigĩra ona kwĩyũria harĩa ũrĩ, nĩ amu ona angĩ nĩ marauga atĩ
mahoyaga kana manyihinyĩrĩirio gũturia maru thĩinĩ wa Kagoto na maũndũ mao nĩ maikaire wega. Koguo mũndũ akiuma ethe Kagoto aturie maru auge ihoya rĩake. Asanteni sana. Sabina ơi. Kuma Kijabe Street ginya PPP Gara nigeshigo inde buge gya starehe kuri oratu nyitira kegesho ine cia 101.1 FM nimo Roma da nishigana da ikomi kuma kameme chitago chogu wati da gekenona do hiyo de no akalina wa PBB mwena wa Kara agishigo ine buge gya starehe de no akaunti ya Nairobi kuria makiri na makiri maetekia megwikinyitie na njira nene makiria angi magaikara thi na angi magaikara marugamite igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũmemerekia wa tabarĩra ya muoyo wa mũmemerekia na Evangelist Lucy Wangũnjiri, mĩaka 19 ya ũtungata wa PBB na mĩaka 11 ya kanitha wa PBB Ngara. Akenya aikĩro ngũrani nĩ magathĩrĩirie itemi rĩa Wangũnjiri harĩ ũtungata, wĩheani na wĩrutĩri ona makĩria mahoya ma kũnyitĩrĩra bũrũri. Atongoria aikĩro ngũrani nĩ mekinyĩtie magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjiru Chege, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩara, mũnini wa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Dr. Rosemary Kĩrĩka, oro ũndũ ũmwe na mwambĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Rose Kĩmotho. Onjoria angĩ o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ aikĩro ngũrani arĩ hamwe na MCA wa gĩcigo gĩkĩ tũikarĩte kĩa Ngara Chege Mwaũra nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Kĩgoco nĩ kĩringithirio na njĩra nene kũrĩa aini matiganĩte arĩ hamwe na Njerũ Ndiga, Betty Bayo oro ũndũ ũmwe na Shirũ wa GP matongoririe, kũrĩa Shirũ wa GP atongoririe kĩgoco kĩu na nyĩmbo milioni 1 mũciĩ. Mwagoco nĩ cokio wahumbũrĩri makĩria nĩ kwaya ya Thamara Catholic arĩa matirihire na gũtuga Evangelist Wangũnjiri na njoko igĩrĩ ya kũbia. Mũthia wa mohoro ma thaa ciuma cigana ma thaa 10 magĩthiĩ ikĩgera thaa 1 ciĩtagwo Njogu. Kanitha Mwathani agocwo. Thomete mohoro Kameme mĩaka 14 na thĩinĩ wa 14 mĩaka 12 nĩ niĩ thomaga mohoro maita marĩa maingĩ Sunday. Imenyaga andũ aya angĩ makĩregire gũthoma nĩkĩ makiuga niĩ ndigathiĩ kanitha thomage mohoro Sunday. Nĩ thomete mĩaka 12 na thomaga nginya thaa 7. Ũguo ndionaga mwaka wa gũthiĩ kũ. Ũguo kanitha yakwa nĩ kũ? Nĩ tabarĩra ya itaha rĩa muoyo. Niĩ ndĩna maingĩ mũno ingiuga, hena wĩra mũingĩ mũno ingĩraga ha rũgendo rũrĩa ndanatwarana na Lucy Wangũnjiri. Ngakenera Ngai na ngamwendithĩria ũtorania harĩ rũgendo rũu rũngĩ makĩria rwa kanitha gũtherema, ũtungata wa PBB gũthiĩ na mbere na gũtherema na marĩa mangĩ mothe Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake makorwo magĩthiĩ na mbere na kũhunja. Mũthia ona ningĩ nĩ kuma na ihinda rĩa gũcanjamũka hĩndĩ ĩrĩa mũthikabu wa kanitha wa JCM Bishop Ben ekũingĩraga aumagarĩtio nĩ mũtumia wake Reverend Joy. Nĩ mathira Aide kana kaine. Aide kana kaine. Aide kana kaine. Ande. Eure. Nyĩmbo iria ainaga ũcio rero rĩ. Rĩrĩa ekũina rĩ. Ainaga cia gũkũ thĩ.
icio ndikoina guku na muno ainaga live sabab no ni ndo wa ainita cio mekuigite akina cio wa jikina ciakire ona utuika ndikwenda kuna tunye wira ri ndikwenda kuna tunye wira kuina rwimbo rutoekaine Yes. nigetha ndikainithio ni mundu ndikainithio ni mundu Kibage sibao. Sibao tu mwathani guikire ndiwe njira uhoro wa manani kiguoyo kũriũka kwa maũndũ mothe we nĩwe ũbatarainie mũno gũkĩra thahabu kana betha ĩrĩa cama mũno ĩrĩa goro mũno ĩrĩa camũku gũkĩra thahabu kana betha ĩrĩa goro mũno ĩrĩa camũturo rwĩmbo rũu rĩ rwĩmbo rũu rĩinĩtwo mĩaka 19 mĩhĩtũku Madam Rose nĩ mũndũ wĩtagwo mũthuri mũrata wĩtagwo Nacori Maina wĩtagwo no ũbatarainie Now please, ũtikagerie mũndũ ũkuga nĩ poem. No, you cannot do that. Asa jogu kwa jadu ndio kweshika mama hizo na kiria twarane mulio wa rwimbo anoto thiete wega onene wa itore akiambwareria murayo hiro onene wa ite twambararie moko maitu iguru tucokerie mwathani ngatho na Lucy Wangunjiri agikuyurira itaha ria muoyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mamu niga nende muheaga memo njitagwo Mwangi kana David Mwangi wa nyina Gatoto na ndi muthuri muhonoku wendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuria ndutire ndiki mwana kinini muno na kaundu gaka ni ndoigite hindi ingi twi kuria ni muthini guka gwakwa Kameme inspiration emire kwi mama Wangunjiri. This is how muthenya umwe rucini nie kanitha-ini gwitu kuma tene ni nie ndohaga sound na ni tondu no nginya ingiathire kanitha gabere ka andu aria angi riu ni ndari no ritu muno wa kuhoria titari uthe ici twina thimu ungithi ugithikagiriria Kameme na ici ni kwega hindi yo no nginya ungiatigire radio nyumba uthie na tondu no nginya ingiagethire tene kihoria radio ni ndirikanaga muthenya umwe Sunday mwe ni ndagire na kwiririria kunene muno ngithikiriria mam ngiuga ai kihoria radio no ngiuga I would love to work with Kameme one day kwari kwiririria kwa ngoro yakwa no ne ndoigire ciugo icio ngihinga murango Ngai ematu-ini aiguire riu riri ihoya riakwa na 2010 niguo ndaingirire Kameme ndi intern na ni ndagire na mweke ndikarire for a while tutari tuona na Sunday ndiarutaga wira no hindi ria tuonanire ni ndaririkanire ihoya riu kwiririria kuu na ngicokia ngatho muno makiria tondu ndieririirie hihi muno ni tondu wa ngoni aria mari ku hindi iyo ngoni mumohere nikio marihagwo mukaria memo oi na undu cio ni undeithĩtie muno nginya ũmũthĩ ũyũ gũikara kiugo-inĩ kia Ngai ngwenda gũ confirm undu your firstborn mutungatĩri oiga integrity muthenya umwe ona after Sunday on a Monday ndorire message cia kuma kwĩ mama ciĩna figures titie mpesa figures anyandĩkĩire hau kianda akĩndarĩria this is what we contribute the listeners of Kameme contributed. We had an appeal yesterday. They contributed this much, that person needed this much, it remained this much, and we will use it to do this.
na koguo nĩ ndĩra confirm ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta kĩndũ kĩrĩa ũkũruta ta menya cigũthiĩ ũtungata-inĩ ciringi yanahũthwo kameme through evangelist ndarĩ ekĩra mũhuko integrity yake nĩ nene ona itamũrĩtie akanyandĩkĩra rĩu na ndarigagwo atĩrĩrĩ ũranyandĩkĩra nĩkĩ it's okay ũrĩa ũkwenda gwĩka na ciĩka. That was my onandika ndacokirie message hiyo because to me you are doing the work of the Lord. I cannot be able to do that. You can. You have the opportunity. You have the permission. Ona kumanagia na leo, if you want to do that, do it. Na toginya ojere agikoro kiu ni kigatuma nyume kamera, it's fine. If helping other souls nikio gigatuma nyume kamera, it's fine. Continue with the good work. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Ndio hapo je unene ya mwaru wa mwenene. Mwenene ndo ajakiye dakika 10 pande. Hey, nona gatoja hau. Panyari na igoti. Getu gako igoti gigiga na gato. Mutiaba muti. Ndio udhore tumeiro kwa hapo tubairo ya pasi ya roho. Obaika leo hau. Maile kana matikaine. All right, thank you so much. Ihindarere ndĩrenda kuoya mweke ũyũ nĩ tondũ riũa rĩragwo rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki na evangelist akamũiria consultanate hau ũguo. She's part of this great team. Na tũtimũganga ta mũtangathi oro ũguo nĩ tũĩ gwĩmũitĩrĩria maguta nĩ Ngai. And we honor you and we respect you. Na nĩkĩo tũtigĩre maũndũ maitũ mothe tuoka haha na ngĩmarũgamia mawĩra mangĩ matiganĩte. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka ndĩrenda tũrũgame na igũrũ. We want to welcome her. Na of course Bishop Ben rĩu kũrathiĩ andũ magĩchunjaga ũguo rĩu ndiũ no ningĩ ũgakorwo ikarĩte mwena rĩu ũnjĩrire nĩ rĩkoni. Wapi makofi yao tafadhali? Alright. Daqui a pouco ele se vai o que foi? Ele giant. Ato bagian dokter deki rai nai aru ikare wima. Yes. Alright. Oh yes.